Gatha Shamanya mwiroreri ni kunyitanira na ithe umuthi kuri tariki 14 mweri wa 11 mwaka wa 2024 umuthi tukite ha tukurere tafara ya uge waku kuria tukoro tukirongoreria kigayo kiria ikoretwo githi na mbere kuria thirikari ni cia matura nundu wa wagi wa besha na kigayo kiu ni kiria tweta crisis kuria aruti wira a thirikari cia matura makoretwo makiuga aige ao matiamukirite mushara wa ihinda ria mieri eri kuria nacio ngari cia gote giko kana cia kurogota giko kuria matura-ini tikoretwo ikiruta wira nundu wa kwaga maguta magari icio o hamwe na motungata mangĩ mathararĩte nundu wa thina wa gucerithirio kwa besha cia thirikari cia matura na ni thina urathi na mbere gwithegea tondu ni kuri na gutire na wiguano gatagati ka bunge ya bũrũri na bunge ya senate ikiugerenda bilioni 400 guko na bunge ya bũrũri igithi na mbere kurumakini ati bilioni 380 nicio ingionekana thutha wa watho wa kigina guteanirio mwaka uyu na koguo niguo tukorwo tukirora crisis ino kana thina uyu niguo turore guthi na mbere hihi maundu ni magucokereria thirikari cia matura ni igwitiria gikunyita ogeni tafarira-ini itu ni Kate Muthoni Gatha Shamanya Kate Muthoni na ngonyite ogeni ndio engine wagithiete wira na wagicokereria anyi na ninge tuikuwa boci toguo Kate akorwo agitariria maingi ni maria tuko tukirora mege mainie na ndeto ihutanitie na kigiriko kiria gikoretwo thiini wa thirikari cia matura toguo Kate atariria na ndirakionire hangi na tondu tukiri na atongoria thiini wa studio ni mekugeria gugitutariria hena kigina kiragucanirio kia bilioni 10.5 gia fuel levy ati nigetha mwitikire tumuhe ngiri 100 na ithuĩ no mwĩtĩkĩrire tuwe gĩkĩ kia bilioni 10 gũgũthia atia mũndũ ũrĩa ũratigwo haha akĩgirĩka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ na mangĩ maingĩ mũtũkorwo tũgĩkũhinyeria ririkana thĩinĩ wa studio citũ no ũtwandĩkĩre kũgerera 2288 na oho tũkĩrĩ kuo thĩinĩ wa YouTube koguo ũngĩenda gũtwĩrorera harĩa nĩ ũkorwo ũkĩtwĩra ũrĩa kwanyu gũikarĩte na no ũrĩa ciũria hau YouTube live igira hau kiuria giothe wena kĩo nĩtũkorwo tũkĩũria atongoria arĩa megũkũ nandĩkia itũ mohoro meku matura-inĩ makĩoya uge waku we mwĩroreri witũ no mbere atũingĩrĩte ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwambe tũmũrĩke marĩa marahanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Nero mwena ndito kimurika mohoro maria maregiumiria mena itiganete ya bũrũri-inĩ ati andũ 10 makuite nange gutigwo na nguraro thutha wa ngari igĩrĩ cia ũkui wa mũingĩ kũgũthana na trailer iria irakuĩte petro barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ Kakamega. Trailer ĩyo ĩrerĩkana gũkorwo iratuire mburĩki na gũcũngĩrĩria ndereba gũte mwerekera na hau kũringa matatũ icio igĩrĩ cia ũkui wa mũingĩ na arĩa marayoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka maugĩte rori ĩno iratwaragwo na thibidi ya iguru haria ndereba wa rori ĩyo aracokire gwĩthara. Hapa hii hata tunaweza ita ni national disaster kwa sababu ni ajali kubwa. Nissan 2 na trailer. Hiyo trailer ilikuwa inaenda upande wa Kakamega. Magari Nissan 2 zilikuwa zinaenda upande wa Kisumu. Lakini sasa hatuelewi ni brake ilikatika ya trailer hatuelewi, lakini Nissan zote mbili zimepoteza abiria wote, hakuna hata aliyebaki hata mmoja. Katika gari ambalo Nissan ndogo ya M-Trans Sacco watu wote walipata majeraha mabaya. Tulijaribu kuokoa kadhaa, although wengi walifariki. Lori ilipoteza mwelekeo, ilitoka ukule juu kwa kasi sana. Wakati imeruka hii bumps ikapoteza mwelekeo, ikakuja kuingia kwa gari hii ya abiria kando ya kwa line ya kupanda, kakuja ikagonga ile, ndio ile nyingine yenye imekungwa ya kwanza kakuja ikagonga hii ya nyuma ya pili sana. Tukimurika riboti ĩngĩ ya kĩeha borithi gĩcigo-inĩ kĩa Mũka kaunti-inĩ ya Makueni nĩ maikĩtie ngono mũtumia ũmwe makĩmũkuruhania na gĩkuũ gĩa ciana ciake igĩrĩ. Ciana icio kamwana ka mĩaka 9 na mwarĩ wa nyina wa mĩaka 5 cionekanire icuhĩte kuma igũrũ rĩa mũtĩ hakuhĩ na mũciĩ wao itũũra-inĩ rĩa Mbini ward-inĩ ya Kisikeu. Rũhonge rwa ũthuthuria wa gĩcigo
uthuthuria wa wiki na gicigo-ini kia muka ni marathuthuria no uratabanirie ngero ino amu ni kuronekana ciana ici itingihota gukorwo irekire ngero yo tondu ni cia miaka minini. Mĩĩrĩ ya ciana ici igĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Sultan Hamud. Tugithina mbere muthikabu Marius Andreas wa kanitha wa Orthodox guku bururi-ini ni akomithitie njoragano iria cironekana ikiongereka ica ikuhĩ guku bururi-ini na akoria thirikari gwika uria ingihota kuhurana nacio. Aikitie mugambo uyu hindi ya igongona ria kwamũra kanitha wa Orthodox wa St Christone mwena wa Ndũnyũ Njerũ Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua. Simon Ngure no twarĩrĩirie riboti iyo. Kuringana na muthikabu Makarios, njoragano icio cibatie guthuthurio na kinyi na aria makunyitikana na mahetia mahingũrĩrwo thitango guku ningi akĩũria mũingĩ gwetha thayũ kanitha-inĩ nĩguo gwĩthema na maũndũ ta mau. Are faced with a lot of temptations, a lot of weaknesses and a lot of obstacles in their lives. So the only way, and my advice to each and everybody, is that they should try to respect their cultures. It is very important. But at the same time, to combine the culture with our faith. Nĩ mũgambo ũnyitĩtwo mbaru nĩ atungatĩri a kanitha wa Orthodox matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa maugĩte njoragano icio nĩ cicangĩirwo na njĩra nene nĩ mawĩtĩkio mogomu, ũhagũku wa mĩtugo na ngucanio cia kĩwendo. Gwĩciria kĩndũ kĩrĩa twagĩte kĩa bata biũ nĩ icing ya ũngai tũitĩrĩrie keki ĩyo itũ nĩgetha tũkorwo na ũmũndũ, tũkorwo na we ũkĩona mũndũ ndũrona o mũndũ, we ũrona Ngai, tondu mundu ombitwo na muhanire wa Ngai na muoyo ni wa Ngai. Ngai noe wagirwo kuruta muoyo, na nikio kanitha itu nginya maundu ta abortion kuragana tutietikagira. Koguo ingihoya andu othe wona mundu uri ungi ukona Ngai. Undu wigie ciana na murere wacio gucionia mogwati maria mangi cingihutukira kuhitukira dawa cia kulevya na mitugo miuru thĩinĩ wa society na thĩinĩ wa miturire yao no matuike kindu hatari, na uguo gutingituika gwa gukumia Ngai tondu Ngai ombite mundu agie maciaro mega na makiria kagaya muoyo wa tene na tene. Na aciari nĩ matarĩtwo kũmenyerera ciana ciao hĩndĩ ĩno thukuru cihingĩtwo nĩguo gwĩthema maũndũ mangĩkora magĩtahwo nĩ mĩago ĩtarĩ kĩene hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Mũndũ mwana angĩkũra na arerwo erĩtwo ti wega kũragana, ndikuona ona ngimara tangĩũragana, na nĩkĩo nani tondũ ndarereirwo kanitha-inĩ ndaumanirie na gũtuĩka mũtungatĩri, no ko ndarereirwo na kũu mahuti-inĩ ingĩikarirwo na kũu mahuti-inĩ na gwetha Ngai nĩ kũngĩakorirwo kũrĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũguo rekei tũrere ciana citũ tũcirere kanitha-inĩ. No ũkorwo Kristiano nĩ wokire, no ũhoi Ngai warĩ ũkuo na mbere. Twarĩ na Ngai wa Kĩrĩnyaga, kĩrĩ Mbirũirũ na kĩrĩ Njahĩ, na nowe ũcio wa kĩrĩma kĩa Jerusalemu. Koguo ti atĩ nĩ kũra tũrĩte, nowe ũcio wa Sinai o andũ tondũ nĩ makĩrĩ kĩrĩma kĩao. Ũguo Ngai nĩ ũmwe na ithuĩ tũtiarĩ ahoia mĩhianano. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thegio Ngure nĩ riboti ĩyo. Tũgĩtigana icio cia kanitha wa Orthodox, rĩu tũrore kũrĩa ngwatanĩro ya kanitha wa Catholic kũrĩa athikabu a ngwatanĩro ĩno maracemania kũrĩa mwena wa Roraka kũrĩa mararekereria ndũmĩrĩri makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marakonia bũrũri, na ũmwe wa maũndũ marĩa marakorwo makiugania atĩ a Kenya nĩ magĩte mwĩhoko na thirikari. Nĩ tũthiĩ mwena ũcio tũthikĩrĩrie na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Loud or validate the lies that the politicians tell them, but rather must resolve to seek and be led by the truth. When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF. The neglect of faith-based organizations
hospitals, now owed billions in dues, is an issue we have addressed constantly, even with the President. We recall the pertinent and resolved issues we have raised recently with the government: over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme, the failure to constitute the IEBC, etc. We believe that genuine consultation of all concerned stakeholders in all these matters is necessary beyond the casual public participation. This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. Selfish agenda to extend the term of elected leaders. It is baffling that a bill proposing an extension of the 5-year term to 7 years is being considered, and apparently there are plans to rush it through the legislative system. A two-term limit of 10 years, as given by the current constitution, is ample time for any visionary political leader to leave a strong legacy if they perform. We need to critically scrutinize this political move. We question the motivation behind this agenda and the long-term interests it serves. We strongly condemn this retrogressive and manipulative thinking. Let us not create problems where there are none. We have matters of national concern, such as the crumbling CBC education system, health care services, reconstitution of the IEBC, a huge block of educated but unemployed youth, and fighting the monster of corruption, among others, that are surely top priorities. Overtaxing Kenyans. We all know that the government raises its revenue primarily through taxes. Our problem is that Kenyans are being unreasonably overtaxed by the continued myriad of new tax regimes that are constantly emerging from day to day. It seems to be a hidden way of reintroducing the rejected Finance Bill 2024. We must listen keenly to the cry of the Kenyan people. The current tax regime is already prohibitive and burdensome. As Catholic bishops, we have many times reminded the government of the need to put to good use all the collected revenue and live within its means. Conclusion. We thank God for holding our country together despite the political and social upheavals. We pray that our leaders, guided by the values of justice, mercy, humility, selflessness, and honesty, provide good leadership and governance to our nation in accordance with God's will. What does the Lord God require of us and our leadership? As the prophet Micah says, I quote, "You have been told, O mortal man, what is good, and what the Lord requires of you, only to do justice, and to love goodness, and to walk humbly with your God." End of quotation from Micah chapter 6, verse 8. We invite all Kenyans and all people of faith to prayer, especially when we see that the tentacles of evil seem to be seizing our nation. We also invite our fellow Catholics, as we prepare for the Jubilee year of 2025, to pray for our country as pilgrims of hope. We are called to walk together, always keeping our gaze at the risen Christ with hope. This
statement has been signed by me as the chair of the Kenya Conference of Catholic Bishops, Archbishop Morris Muhati Makumba, and present in this are all the Kenya Conference of Catholic Bishops members. That is Most Reverend Anthony Muheria, the Vice Chairperson, Archbishop of Nyeri, Apostolic Administrator, Reverend Philip Anyolo, Archbishop of Nairobi, Right Reverend Joseph Mairura Okemwa, Bishop of Kisii, Right Reverend Alfred Rotich, Bishop of Kericho, Right Reverend Norman Kingowa Mbua, Bishop of Machakos and Apostolic Administrator of Wood, Right Reverend Peter Kiara, Bishop of Marsabit, Right Reverend David Kamau Nganga, Auxiliary Bishop of Nairobi, Reverend Salisi Mugambi, Bishop of Meru, Right Reverend James Maria Wainaina, Bishop of Muranga, Right Reverend Paul Kariuki Njiru, Bishop of Wote, Right Reverend Dominic Kimengich, Bishop of Eldoret, Right Reverend John Obala Owa, Bishop of Ngong, Right Reverend Joseph Mbatia, Bishop of Nyaururu, Right Reverend Joseph Obanyi Sagwe, Bishop of Kakamega, Right Reverend Gatho cia mwanya mwiroreri wi urathi na mbere gutwarana na ithui no ni tabarira ya uge waku na acio ni athikabu a kanitha wa Gatoreki guku bururi-ini hetwa kigua atongoria hakwi othe aria makirikiria-ini yo kana aria mari kanitha-ini yo negutie mucemani-ini uyu ni Kenya Conference of Catholic Bishops hihi makorwo makiarĩrĩria ngĩhuti hanini nĩ makorwo makiuga nĩ maraga wĩtĩkio na thirikari ĩrĩa ĩrĩho naho nĩ makiuga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo misplaced priorities magakorwo maũndũ marĩa maratabanio matiratabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana marĩa mabatie kũheo mweke wa gũtongoria timo maragĩtongoria nĩ akĩria ũhoro selfish agendas gukorwo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ makwĩyendera kana kũguna mũndũ kĩũmbe nĩ akĩria ũhoro wa term limit ĩrĩa ĩrakĩrehetwo nĩ senator ũgwĩtwo Cherargei ĩkĩgĩmainie na kuongerera mĩaka 2 harĩ president kugania igoti na auga atene milioni na njira nene makiria kuona magoti ni morekete ya na ni akorwo akiuria thirikari ingĩhota iki kindu tutakona live within your means kana wikare kuringana muhuko waku urahota ndũgakorwo ũgĩthiĩ makĩria nĩ akiuga bũrũri nĩ ũbatie kũhoerwo to gũkĩrĩ na ndaimono nĩguo ingĩkiuga tondũ ivondikio ingĩgĩtaũra na gĩkũyũ iria irakĩgomera bũrũri witũ ya gũtũma maũndũ maya mothe makorwo magĩthiĩ na mbere hau niho tũkwambĩrĩria ndereti itũ ya uge waku ririkana tũrarĩrĩria ũhoro wa ũgai wa kĩgĩna thĩinĩ wa kaunti citũ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio thĩinĩ wa bunge gatagatĩ ka ambunge bunge ya bũrũri na bunge ya senate kĩrĩa maragucanĩria nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo birioni 480 na birioni 400 koguo hena birioni 20 iria cikĩrĩ na ngucanio hau nĩkĩ kĩrathi na mbere kwĩna kũndũ kaunti cigĩte mĩrothi andũ matiraruta wĩra to matiramũkĩra mũcara kwĩna kũndũ tũronire mandagĩtarĩ kũrĩa mwena wa Thika kũu nĩ kaunti ya Kiambu makĩiga mĩrothi ririkana rĩrĩa tũrarĩrĩria ũgai wa kĩgĩna maũndũ maingĩ nĩ manyagirio kuma thirikari-inĩ nene na magĩtwarwo thirikari-inĩ cia kaunti koguo thirikari ici cia kaunti nĩcio cikĩrĩ na mweke ũcio wa gũkorwo ikĩrĩha aruti a wĩra kumana na kĩgĩna gĩkĩ maragaĩrwo mau nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria no mbere twambĩte gũthiĩ hau nĩ wega twambe tũhutie hanini maũndũ marĩa makorwo makĩhutio nĩ athikabu aya makĩgĩmainie na rĩngĩ kwaga wĩtĩkio thirikari-inĩ no tũhutie ĩgĩmainie na tamu ya kwĩongerera mĩaka 2 magĩtwĩre ageni arĩa twĩnao kana o nĩ marenda kuongererwo mĩaka ĩyo 2
riri tugicoke tugithi na mbere turikeirie uguo na ngimanyita ugeni thiini wa studio cia Inoro ngwambiriria na Mheshimiwa Morris Ngunu kuma kuria kaunti ya Murang'a na nowe muhiuria wa mucarica mwire tuthiite kwi Mheshimiwa Ngware reke nyambe ngunyite ugeni urorete kamera iria iharia ugeithia andu aku no gitwire makiria hau ha kuongererwo ihinda ria kuruta wira harathi atia. Thank you Ikua. Asante sana Inoro TV wa mbere ni kuona mweke uyu tuketuterete maundu megie matura ritwa riakwa njitagwo Morris Tukua Gathoni no kuria mashinani ni manjitaga Ngunu wodi itagwo Kiru na no nyende kugeithia eroreri akuma wodi yakwa ni kuo nyumire kiroko na makinjira ndimageithie although bwana Ikua itura riakwa kundu kuingi gutire na thitima na no nyende gukiuria Kenya Power kono meke kaundu itura ria Kiambuthia guthiuo Kairo Gacarageini Mioro thitima ni irorire no ndiragicire ni undu wa mbura wa keri heane ndumiriri ya Macakaya Murang'a ni turaringirwo ni iringa ria Mheshimiwa Tigire Mheshimiwa oretagwo Makwaina ana tutigire muthenya wa ira na no nyende kuheana Macakaya kuri andu a Wango tondu kuumite ara nominated na arari muikariri giti wa kamite ya bata muno thiini wa bunge itagwo delegated legislation na Mark tukiuge wendi wa Ngai na Ikua mwena wa Murang'a uyu niwe Mheshimiwa wa gatatu gukua giti-ini wa thaire Mheshimiwa witagwo Bembe he Mheshimiwa wa Kiambu ano Kiambu no aumite Murang'a uretagwo Kabuga nitwiriga kumulose na riu twina Mheshimiwa Mark tuikare mahoya-ini na twitikire Ngai tu release Mark reke nyambe ndige gutwara topic-ini nigetha tuhe Mheshimiwa Ngware nake ageithanie tukimenye nake kuria umite na kiariria andu ake nigetha tucoke riu twambiririe turikire topic-ini Mheshimiwa Ngware geithia mwiroreri na gitwire kuria umite. Amaretwo ni Joseph Ngore Ng'ang'a nine ni MCA wa Moro former MCA wa Kamara na former councillor wa Koiga Ward joe kanyaga koguo jokeria andu a Moro ngatho nyingi muno ni kuhega nyaga kuma represent ta MCA wao na njuge nie MCA ule deputy speaker Nakuru County Assembly na joe kanyaga koguo otogo Mheshimiwa uga ndehe condolences cia andu a Naikuru kuri andu a Murang'a tondu akulose MCA ucio Makwaina na njuge nigenete muno ni Inoro ni gutuhe kanyaga kanigetha tuhote kwariria maundu maria me thiini wa counties. Ni ngatho reke tugicoke he Mheshimiwa Morris mwira tuthiite mwena wa Kit reke tumbe tuhutie hanini nderetio yakorwo igithie na mbere kuri athikabu aya ni hari kindu maria uhoro wa misplaced priorities na ringi selfish agendas itakiwikana ni kuhutia topic itu tondu ni turakihona bunge inene ni kiregete kukiguithaniria na bunge ya Senate ni ndereti itu na ho ni tugukirora hihi maundu maigi mainie na kwiongerera miaka ino iri bwana Ikua kirikaniro gitwiraga Mathayo 18 muhari wa gatandatu umwe uria ukahitithia kamwe gatutu aria manjitikitie afatie gwikirwo githingingo ningiuga andu aria matuheire wira twina wigiririki munene muno gwitikania nao kana guthie njira iria mangienda tondu nio matwandikite wa keri Jesu Kristo riria ari guku thi arutire wira miaka 3 tu na miaka 3 ni iganite injiri ithie thi ngima miaka magana na magana itari yathira nie woni wakwa tutirabatara kuongererwo miaka ati niguo mundu arute wira no urute wira miaka minini no legacy iri ungitiga ikorwo ni ya mindi na mindi gwenda gucoka haria kanitha waria na nie no njitikanie nao na ngitikania nao ndiretikania ta Morris tondu ngirugamireire andu makiria 22,000 na ngathikiriria uria maraiga kindu kia mbere twina katiba itu iria yugite mbeca ciengie
matura kana thirikari cia matura ciagĩrĩirwo nĩ kũgawwo ũyũ. Na ngwenda kũheana ngerekano. Thĩinĩ wa kaunti itũ ya Murang'a tũkoretwo tũkĩheo no he nyamũ ĩtagwo county assembly revenue allocation, county allocation revenue something sharing. Nekauga o county yagĩrĩirwo nĩ kũheo gĩcunjĩ kĩigana ũna harĩ mbeca no national parliament gathondeka bill ciao ĩrĩ njĩra ya kũnyihia mbeca iria cigũthiĩ matũũra-inĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ tũraigua nĩ maraiga tarĩu he mbeca ma kũnyihia. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ta andũ arĩa metagwo ndagĩtarĩ cia matũũra metagwo CHP marauga atĩ nĩ makũnyihio na gĩcunjĩ gĩa 25. Wamenya mathĩna marĩa marĩ matũũra-inĩ atĩ rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa tũrarĩrĩria. Nĩ twagĩire na kĩndũ gĩtagwo aggregation packs na Moses Kuria agĩthiũrũrũka bũrũri-inĩ akĩlaunchaga nyamũ icio ciĩtagwo aggregation pack atĩ nĩguo cihe ayuthi mawĩra. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ ira ndĩronire nĩ marenda gũcieheria na ikua ũmũthĩ kĩroko nyonire makĩria ya kambuni 7-8 nĩ irenda kũhinga bũrũri ũyũ wa Kenya mehere tondũ ũruti wa biacara ndũrarutĩka. Tarĩu kambuni ĩmwe ĩtagwo Procter & Gamble nyonire ĩrenda kũbuta andũ 835. Nyora imagine mĩciĩ 800 andũ maronaga irio ciao mũthenya nĩ merwo mainũke. Hũra maita na kambuni 8. Koguo tũrarĩrĩria ũhoro wa andũ 8,000 matagũkorwo na gũtirĩ mũndũ ũraria na gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa ũrarĩrĩria. Ngwenda kuga ũndũ ũmwe. Ithuĩ tũthurĩtwo tũrĩ atongoria. Niĩ ndĩreciria nĩ twagĩrĩirwo tũcokerere Mwathani tondũ ndĩrona ta tũnyitĩtwo nĩ ndaimono tũkaga gũthikĩrĩria andũ arĩa matũheire wĩra na ngarigwo nĩkĩ gĩtũnyitĩte tondũ turonekana like nobody cares. Na niĩ ngwenda kũheana challenge kĩarĩria kĩrĩma. Bunge ĩno nĩwe gũtũra in history twathũkia bũrũri ũyũ yatongoretio nĩ Mũgĩkũyũ tũgĩtwarwo irima-inĩ. Na ngenda kuga ũguo ndĩrenda kuga atĩa mũndũ ũrĩa ũkontrolaga bunge ya National Parliament nĩ mũndũ wĩtagwo leader of majority. Ndirĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũmwarĩria kana kũmwaddress no kuma kĩrĩma nĩ tũkaririkanwo atĩ rĩrĩa bũrũri wathire wega kana ũgĩthiĩ ũru yatongoretio nĩ Mũgĩkũyũ. No akorwo ukiuga wega na wakiuga ndũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũmwarĩria no ndĩna ma no ũkĩhote gũkĩmwarĩria igũrũ wa andũ arĩa 22,000 magũtũmĩte nĩgetha ũmaragĩrie. Tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Wangari nĩ tũkorwo tũkiuga ũhoro wa na rĩngĩ gũgakorwo na agenda citararũmbũiyo. Kwanyu maũndũ maikarĩte atĩa no ũkorwo nĩ kwegega? No nyambe njuge kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno thĩinĩ wa Nakuru County na Kenya ng'ima na ũtoguo bishops mauga ngĩma supports. Kwĩna ũhoro wa NHIF gũthiĩ SHA kana gũthiĩ SHIF. Ũhoro ũcio nĩ ũtuĩkĩte kĩndũ gĩa gũthumbũra mwananchi wa kawaida atĩ mũndũ arathiĩ thibitarĩ akaga gũthondekwo na nĩ kwarĩ na NHIF. Tũnda kũria tondũ NHIF andũ makoretwo contribute for 60 years makoretwo magĩtwara mbia kũu nĩgetha ĩcenjie ĩthiĩ kũu ĩrathiĩ SHA kana ĩthiĩ SHIF. Mbia icio ciothe cikoretwo contribute cikoretwo cithiĩte kũ na tondũ nĩmegũkorwo magĩ-shift mathiĩ kũu kũngĩ mbia icio cigathiĩ nao. Na nĩtũkoretwo tũkĩigua thibitarĩ nyingĩ cikoretwo cigĩ-claim mabatiĩ gũkorwo makĩnengerwo mbeca icio tondũ maheanire services no thirikari ndĩkoretwo kana NHIF ndĩnakorwo na kanya ga kũmanengera mbeca icio. Rĩu tondũ nĩ mathiĩ mwena ũcio ũngĩ ene mathibitarĩ macio megũthiĩ kũ. Nĩtũkũrania kĩũria kĩu na nĩkĩo gĩatũmire maharakice kuma NHIF gũthiĩ nyamũ icio ciretwo SHA. Nĩtũroria thirikari reke set priorities ciao wega tondũ maga gũ set priorities ciao wega mũndũ ũrĩa ũromĩra nĩ mwananchi wa kawaida. Kwĩna thĩna mũingĩ mũno kũrĩ arĩa marathoma universities especially arĩa me in public universities. Niĩ ndathomire na bursary cia thirikari na ngĩthoma na mbeca cia thirikari na hĩndĩ ĩyo twarĩhaga mbeca ciarĩ nini mũno. Thaa ici ũguo nĩkĩo kĩratũma atĩ nginya mwana wa public university ndangĩhota gũthoma nĩ tondũ wa program ĩno yarehirwo nĩ thirikari. Program ĩno ĩkĩrehwo nĩ thirikari nĩ moririe mũingĩ ũrenda atĩa thĩinĩ wa program ya gũfund the funding program ĩno marenda gũtindĩkĩrĩria.
tukuga thirikari nä koretwo ina maundu maingi na maingi nä ta gå force ira force rä turoria thirikari ndäketerere ĩtĩkire gũthikĩrĩria mwananchi nĩgetha magĩkũka gwĩcenjia kuma NHIF gũthiĩ SHIF nĩ mambe morie mwananchi wa kawaida magĩcenjia program ĩno funding program ya areme university makamba makoria raia kana nĩ maretĩkĩra ũguo na njuge ũhoro wa extension of term limit ũcio nĩ ũhoro ũtabatiĩ gũsupportwo nĩ mũndũ wothe wĩna mũtwe mwega tondũ wa mbere ndũngĩextenderwo ndũbatiĩ kũextenderwo term na nĩ wonanĩtie biũ ndũrĩ na interest cia mwananchi thĩinĩ waku koguo ona ũhoro wa extend term limit ndũbatiĩ ume na atongoria o enyewe ũbatiĩ ume na mũraia ũrĩa ũracabwo nĩ atongoria acio mauge nĩ waruta wĩra wega na no twende gũkũ-extendera term limit yaku no ũhoro wa gwĩka atĩ gũ-extend term limit ndũbatiĩ kuma na we wĩ thĩinĩ wa ofici nĩ ũrute wĩra wega ona ndũra need kũ-extenderwo kĩrĩa nĩ ũkaheo contract ĩngĩ ya mĩaka mĩingĩ gũkĩra ũyũ ĩrĩ ũrenda kũ-extend njuge bũrũri ũyũ kwĩna overtaxation na kwĩna proposal ya kuongerera mbeca kuma cia fuel levy kuma ciringi 10 per liter nginya ciringi 28 njuge mũndũ ũrĩa ũromĩra nĩ mwananchi tondũ mwananchi nĩ ũratwarithia boda kũrĩa ũguo wongerera bei ya maguta aya me thĩinĩ wa thirikari aya nene mahota kwa mati-feel impact tondũ nĩ marahota kũ afford no nĩ kũrĩ mwananchi ũrĩa ũratwarithia boda kwĩna mwananchi wĩna generator na nĩ aramĩtũmĩra kũrĩa kũirigĩti mũgũnda wake ucio no gũkorwo agĩ-feel pinch no ti mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa thirikari ũrahetũkia mawatho ma gũthiĩ mongereire bei ya indo ucio ũrongerera bei ya indo ndara-feel tondũ mbia nacio no rĩu ũrĩa ũra-feel nĩ mwananchi ũyũ wa kawaida ũtarĩ na kĩndũ koguo thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩciria mwananchi wa kawaida maũndũ marĩa aragerera tondũ nĩ aragerera maũndũ maritũ mũno koguo ũtana propose kuongerera tax ukamba ugathikiriria mwananchi arauga atia ni ekuhota ku afford tax icio urenda kumuigirira murigo ucio urenda kumuigirira mwananchi wa kule wa kwire kura boss wa kuci wa kuhire kura ni ekuhota gukua murigo ucio weciria na wecokeria kiuria kiuwe ni ukume andu fati guthi kuongera tax icio cirathi ciongereirwo na rĩrĩa ciarĩkia gũkĩongererwo tondũ thaa icio ũguo nĩ twamenya thirikari ĩranagwo na tax na nĩ tũkorwo twĩtĩkĩrĩte thirikari ĩraranwo na tax reke tuone maũndũ magĩkĩka marĩa mena thĩinĩ me priority tutige kuona misplaced priorities thirikari nĩ twĩndĩngĩka maũndũ mothe no nĩ prioritize maũndũ marĩa mena bata kwĩ mwananchi wa kawaida ana wakorwo ukiuga wega na nguonete ta ukwendaga kuongerera kaundu kana twambe tuthi mwena ũrĩa wĩkĩte reke nyongerere kaundu tondũ nĩ ndĩraconokire mũno mũtongoria ũmwe wa kuma gũkũ Kiambu ndikwenda kũmũgweta rĩtwa arĩ kũrĩa Inoro radio tabarĩra ĩtagwo Kera akiuga atĩ funding ĩrĩa yarĩ kuo ya university atĩ yaheagwo itonga wamenya itonga icio ciana ciao citithiaga public university cithiaga gũthomera rũraya nĩ ndĩraconokire mũno na ndĩraigua ona ti ta ingĩenda gwĩtanio nake tondũ warora connection ya mũndũ ũcio na ground nĩ ta thĩ na igũrũ atĩ mau nĩmo maũndũ marĩa arathiĩ gwĩka atĩa gũtetera kĩndũ gĩa kerĩ nĩ wega njuge ũhoro ũcio wa fuel levy rĩ nĩ mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩcoka matũũra-inĩ ikorwo igĩthondeka mĩbuteti ambunge o ta ũrĩa kanitha waiga mena nyamũ ĩrĩa tũreta self interest kana kwĩenda mũno wamenya matũũra-inĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩraga thĩinĩ wa matũũra na akamenya ũrĩa kũhana ithe matigĩtũũraga Nairobi nĩ mũndũ wĩtagwo MCA rĩu mbeca ici marenda cikare Nairobi atĩ nĩguo MCA ndakone ona kĩng'otore maũndũ marĩa mangĩhota kũmacokia ground atĩ mathondeke rĩtwa nĩ mbeca icio na niĩ ndĩrona twĩna mwĩyendo mũnene mũno tondũ mbeca ici irogotagwo kaunti ta rĩu kaunti nĩ kũrĩ rũhonge rũrĩa rwĩtagwo Kera na Kera nĩo magĩrĩirwo nĩ kũheo mbeca manyitanĩire na county government kũgerera governor magayanie mbeca icio matũũra ikorwo ikĩrutithia ikĩrutithia wĩra wa mũico ohoro ũyũ tũrona wa fuel levy marenda kuongerera ciringi 8 nĩ wĩrĩga kuona minority leader wa Senate wĩtagwo Sifuna akiuga kandi yake ya expressway ĩkĩrĩtwo ngiri nĩ 300 atĩ onoragia nĩ ciake tondũ thirikari nĩyo ĩkĩmaheaga maguta na njugaga mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩka atĩa ndamenyaga igĩthira tũcoke maru-inĩ na twĩcirie kerĩ
Mheshimiwa Morris Nguro ni arathi na mbere na muno na kuga tucokerere kanitha rigwa thirikari ino na ndie na uru na kanitha na ndie na bara na kanitha yokire na kanitha ndikwe ni hatu kwamba turoreri ni hatu kwamba gucenjia no ndagike no mwiroreri njitikiria tombe tuthi mwena uri ungi atunyitanire na Kate Muthoni mwaro ni waku. Thenge muno ikua kuma mwena ucio ungi wa studio muri hamwe na MCA wa Korea Kiru niwe Morris Nguro o hamwe na MCA wa Molo John Gware na ni magikoro magiteta na makiaria na njira na wadandoku na mwena wa studio twina John Kamau na ni mutongoria wa andu ithi kuma kiama kiria kia na Kenya na Kamau no nyendewe ujire hihi we nuranyitania na atongoria tondu ni ndaigwa Morris akiuga ati ni kuronekana ta kwina kindu kingirire atongoria tondu matikoretwo magithikiriria uria muingi uraugana no ndo the same toigua atongoria kanitha makiuga ati ni gukinyete handu riu bururi atongoria riu ni tao marathondeka matua magamakinyaniria na matirathikiriria uria muingi uhuana hihi andu ethi marauga ati uhoro wa uria bururi urathi na mbere kwigariura. Thengio muno ni undu wa kunyita ugeni thiini wa mucio wa tugina utana ritwa riakwa ni John Kamau ni mutongoria wa mbeu njithi thiini wa kiama kia na Kenya agimite giciko bunge kia Njoro koguo andu othe a Njoro ndakimugeithia tongoretio ni muthuri ugwitwo Gicama njuke hari ndereti ya muthenya wa umuthi njuge nima ona andu othe guku bururi-ini monete ta ajumbe aria macagurire ta mathukire mitwe. I'm sorry to say tondu nironire kuria Nyeri makirogota signature cia kuruta mubunge wao ni undu wa gufilter matara mathikiriria gitua matua no tuge ati andu othe mathuragwo ni undu wa ku represent muingi na kwoguo ajumbe aitu no turamwihoya tondu inywe ni inywe mukiriho ihinda-ini riri mukorwo mukiwakirisha andu uria kwagiriire na njuke hari nderetio muthe njuge atiriri na nyitanire na kanitha na njuge kanitha hau ikinyiire ni hega reke tuikare within our means to thirikari ni koretwo ikiheana statistics igakiuga kuringana na statistics maisha ni mathiete makiagiraga no oka guku ground-ini ri andu matiraigua ta maisha mathiete makiagiraga koguo hari andu macio ni mathabu andu matikiriaga mathabu andu mariaga mutu makaria ngima na maundu maria mangi koguo oria mwananchi wa kawaida ri arauga macio no mathabu na koguo maisha matikire marathi thi uria kwagiriire. Ni we kuria bunge ni kukuhetukagio mawatho na njuke hari finance bill kidogo tondu niyo itumite tukorwo twi haria turi nginya thirikari-ini ici cia matura. Finance bill itana kamaba kuhetukia kindu gitagwo appropriation bill. Appropriation bill ni budget ko discuss budget na mukahetukia mukauga ici nicio mbeca cieho okay ici nicio mbeca tungenda kuhuthira mwaka-ini ukite thutha ucio makarehe finance bill no menye bill yothe thiaga bunge yahetukio etwikaga watho koguo appropriation bill iria mekite ya 2024 ya appropriation bill ya 2024-2025 ikihetuka no finance bill iria yafatie go finance budget yeo mahetukia ri yokire kigwa koguo mahetukirie appropriation bill matakumenya kana mitaratara iria makurehe ya kungania mbeca icio ni kahetuka na koguo riria yokire kigwa ni undu wa mirurungano iria yagiukire ri nikio rona tukinyite ha tukinyite tondu mbeca iria matanyite kuongerera thiini wa ungania wao matingihota kungania tondu nyamu ni yateanirio indi njuge ri kunyihiria county mbeca ri kuringana na mawira maria thirikari cia matura ikoretwo ihetwo ri mbeca ici ikoragwo cie nini muno tondu ungiuria mwananchi wa kawaida ainteractaga na thirikari nene oriria mwana arathie thukuru no maundu-ini maya mangi mothe akoragwo akiinteract na thirikari cia matura na koguo horo wa guka ku reduce billion 20 hari thirikari cia county nie nguga hau hatiagirirwo na hanini koguo uria gubatie guthie kuringana na uria watho ukihana ri mangiaga kuiguana thiini wa thiko 30 thirikari cia county ikaheo bilioni 400 kuringana na watho uria waketukiri wa appropriation bill noguo niguo ngwira ma senators maikare ngumu pio magethanira na thirikari ino ya Ruto nginyagia thiku 30 ithire maneo bilioni 400 tondu na wira uria thirikari cia county irutaga ri bilioni 400 no nini muno hario. Thank you muno Kamau. Ucio ni uge wa Kamau aroria ma senator mathina mbere uikara sheba metere thiko icio 30 no ngoririkania mwiroreri
tugetagirira thiku ici thate motungata ni marugamite kuria makaunti-ini maundu matirathi na mbere uria gubatie gukorwo magithie na ihinda-ini riri ni tuthikiririe mugambo wa gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga arakoretwo akiaria ciegi thina uria ugumire makaunti bururi handu wa ruma o kaunti nere na thina tondu hena kigena magirwo ukorwo mamukirite ihinda-ini ria mieri iri mituku no matire maramukira mbeca ici ni tuthikiririe uge wa gavana wa Nyeri te counties ciri oro guku ikigiginyana ni tukoretwo twina mathina maigano na mege maine na uhoro uyu wa mbeca kwaga gukorwo irekereirio kuri counties na riu turaria nawe ni ati treasury iri na thire wa bilioni 63 gaturumo 5 na mbeca icio ni mbeca cia mweri wa kenda na mweri wa 10 iria turaheo iria turaneirwo cia kiumia kihituku turaheirwo cia mweri wa kanana na niwona ni kuogania riu koguo kwena mieri ingiri turare hako ni mishara tutirehete riu undu ucio kire ni wa kurituhira counties na ni tungienda kuria treasury release mbeca icio na ihenya uria kwahoteka ni tondu counties riu ni iremetwo ni kuruta wira itirahota kuriha aruti ao mishara itirahota kugura kuriha maguta ta kiumia kirari kihituku county no ya Nyeri hana kindu githuku tondu ni turagite maguta nginya makurogota giko kiria giothe kiri town ya Karati na ya Nyeri ya Mukuru-ini na kuria kungi na noguo gukihana makaunties maria mangi koguo nitungienda kuria treasury mbeca icio irekererio na ihenya uria kwahoteka na matige kwihitha ati watho uria wa kurekereria mbeca kuri county nduri urahitukio watho ucio wiho na ni kuri watho ugite ati riria kwagia na garari gatagati ka Senate na National Assembly counties iheo nuthu ya mbeca iria ciari kuo mwaka uria muhituku ungirora mwaka uria muhituku twaheirwo 385 billion koguo ena haki ya ukorwa keririci makiria manuthu ya mbeca icio gugikinya ha tondu maundu mothe meragwo na makagia mibango tukandikanira akone bengi tukandikanira ati muri turihagira mishara na ithu tukamuriha rina riu tungikorwo twakwiranire ni uguo coke ithu tutira girimiti icio ni ithu tutarahota gukinyereria ri githe bengi to ukirugama ikurugama tore ndirakwira ni ati ugakora onake mundu ucio kwendagiria maguta kana gukombithagia maguta ni ari limit iria ahetwo ni kambuni koguo tugakorwo kwina thina mathibitari maitu ona kira gituteithitie ni gukorwo twina nyamu itagwo FIF Facility Improvement Fund ati mbeca cia thibitari itirauma thibitari iria ikaro ku thibitari koguo icio ni iratuteithia tukahota kugura dawa no ici ingi iria ciukaga tukariha mishara na maria mangi ni cio ngwamu tweka mathabu ona tutire turamberia miako na ma projects iria MCA mathurite na iria ithwe tuthurite nigetha tuhote gugitwarithio thina mbere na noguo counties iria ingire naguo koguo from the kuma mwena wa COG tungienda kuga atiriri treasury irekererie mbeca na ihenya uria kwahoteka na mwerareri ucio ni gavana wa kuria kaunti-ini ya Nyeri uria akoretwo agiteta nundu wa gucarithirio kwa mbeca na no mateta tukoretwo tukigwa na gavana agita gavana wa kuria Kisumu Anyang' Nyong'o o hamwe na ngwataniro ya magavana kuma kuria gicua-ini othe marauga ati maundu ti mega kuria makaunti-ini na mwena turi na mutongoria andu ethi agwitwo Kamau no ujire kuria umite maundu mahuana atia ni ukoranite na andu aria marateta makiuga ati oni matikoretwo makiamukira mishara yao na hihi muturire wa uhutiti atia nundu wa thigithigi ino yumiritie gatagati ga Senate na bunge ya bururi njuge ati tikwega ona hanini thiini wa thirikari cia county tondu toguo waigwo matire maramukira makiria ma bilioni 60 na koguo ni kuga mautungata mishara maundu maria mangi county fatie gwika ndikoretwo igika na ni urakimenya andu aingi aria mandikitwo county-ini ni andu akuhata na mawira ta macio na koguo mundu ucio umuigeire mushara wake ukaga kumurihari ni kumaanisha mundu ucio ginya family yake ndakuona irio cia kumahe na koguo ni kuru muno thiini wa county no ndu uria wi wake hakiti ni ati thirikari nene itiritaga county toria itiritaga mathukuru kana uria itiritaga maundu maria mangi kana kambuni iria ingi iria irutithanagia wira nacio no gatiba kuringana na gatiba ri thirikari ya katiba yugite ati ni gwako kwina thirikari igiri thirikari nene na thirikari cia county na koguo riria maracerithiria thirikari cia county mbeca ri ni gukorwo marakorwo makimanyanyasa na kumagira kene kana kumagira gitio kiria kigia county tondu o kuringana na gatiba thirikari cia county ciina autonomy oteria ina thirikari iria nene
na koguo no njurie na njira nene thirikari nene tige kuhotomia uruti wa wira wa thirikari cia county tondu icio nicio ikoragwo ikirora nginya miturire ya andu riria mundu arwara akoragwo agitegemea thirikari cia county riria kaundu kahitana kuria thi akoragwo agitegemea thirikari cia county na ti thirikari nene koguo korwo ati ni undu wa kwaga kuiguithania gugu kwiho gukorwo magicerithiria mbeca kurekerio thini wa thirikari cia matura ri hau ni kuhotomia uruti wa wira wa thirikari wa cia county na ni kinyume muno na ciraniro iria thirikari ino yeranire ati ni gukorwo ege support devolution no ukinyagia ha tukinyirire nitukoretwo twina mathina maingi muno na thirikari citu cia county to mwaka uyu kuretu o mwaka omwe ne tuigwa thirikari cia county igiteta ati mbeca ne icereirwo ona riria gutari na ndugamano teno iriho koguo ri ndugamano ino no kiremithia thirikari nene iraheana tondu na mwaka muthiru thirikari cia county no cia cieri no macia ni magire gutumirwo mbeca ihinda-ini riria riagiriru koguo no kigwatio ni maherekererie mbeca thirikari cia county irute wira na mbere ya tuthite break no ndari no akorwo kiuga thirikari nene ni ta ironekana irahotomia uruti wira wa thirikari cia county no uge ati thirikari nene igithi na mbere uyu no ikorwo igicungiriria gukua kwa devolution kana wa thirikari cia matura makinya ma thirikari nene ikoretwo igitacukia hihi ni mari no hoti wa kunina thirikari cia matura kana to kill devolution no amenya kuraga tworiria urieheria devolution no riu riria wimite thirikari cia matura wira mbeca ri ni kumaanisha no ritwa riho tondu riu uruti wa wira nduriho no ritwa riu turakiuga kwira devolution no uruti wa wira wa devolution guo mwenyewe ni muhotomie ni thirikari nene koguo na njira nene ni maroraga devolution na njira ya kumaima mbeca na ti favor marekira thirikari cia county kumatumira mbeca kurigana gatiba ni heanite ginya gicunje ekauga thirikari nene ndigatuma mbeca inyiheire gicunje kia 15 kuri thirikari cia matura koguo already gatiba ni providete mbeca kuri thirikari cia county na riria riu maraga kurekereria mbeca ni undu wa gitumi kimwe kana kingi ni gukorwo marakorwo makiuraga devolution ririkana uhoro uyu wa finance bill na appropriation bill ri ukoragwo wi bunge-ini ya gibururi national government ndikoragwo wi thiini wa bunge ya county na nikio yagwite tondu he andu magithiete igoti makiuga atiriri kuringana na finance bill yori nefatie ku discuss on house icio ciri bunge na senate tondu maundu maingi marahetukio ni makoni county no riu cia mothe mahetukiirio thiini wa thirikari nene na riu ni undu wa kuhetukia kuu riu ni makinya handu maambiriria ku affect uruti wa wira wa thirikari cia county no kuraga devolution na gutiagirire akenya othe ni mafatie kuyumiria na gutetera devolution to devolution yakua igukua na andu aria me thiini wa county icio thengio muno kama unondo wa uge waku ihinda-ini rai mwiroreri ndenda tucengere kuria kaunti-ini ya Laikipia tuthikiriria uge wa ikari kuu kuria mwandiki itu wa mohoro egwitwo Githui wa Wairimu ehandite cemba niguo aturehere uge wa ikari a Laikipia Githui agikorwo rajigwa na njira egwete mwaroni waku Thengio muno mwena wa studio muranyamukira ndigo ku ofisini cia governor wa Laikipia na hideni rindi na munini wa governor wa Laikipia niwe Ruben Kamuri na nowe muruga muikariri giti wa ndundu ya anini ya governor fururini na no uko guteithia kurora maundu maya megi ugai wa kigi na thini wa county na uhutitie thirikari cia county itiganite na njira ihana atia. Karibu sana bwana deputy governor, your excellency, karibu sana studio cia Inooro TV twire maundu maya mogai wa kigi na ri mamuhutitie atia. Hamare tuane Ruben Kamuri Gatia, Deputy Governor wa Laikipia County and also the chair wa Deputy Governors of the Kenya. Kiure kiu ni kiega uhoro wa division of revenue iri fataire gukorwo igioka counties. Undu uria weho ni ati kwage na finance bill iri rejectro ni gwacokire gwikorwo na kaundu gokire ku affect the counties my economy mararengerwo 20 billion. Last financial year twari na allocation ya 385 billions. With a cut of 20 billion from the 400 projection ira to expectaga, it is a serious effect to the counties. Nikuga counties wabere hena kindu giguka. The constitution is very clear. Tuvatira ukona minimum allocation of 15% ya allocation ya from the national government exchequer to the counties. Na nekio senators na ithu county government tuikaririe othe tukiona the bare minimum for this financial year should be 400 billion. Shiarego, what does it imply? Hena indo iretu wa statutory deductions. Maundu ma housing levy, maundu maria ma community health promoters,
hena nginya projects ingĩtwekaga cietagwo cia KAIP na maũndũ mangĩ nginya ma medical equipment. Kũrenga 20 billion to the counties, it is a serious effect egoka ikoro ete ohoro wa operations cia county ni gukorwo iki-affect ko ikihinyiririo muno. So ndugamano reho ya the national government ya the National Assembly na the Senate ni kanyaka ndirenda kwamba gucokeria ngatho Senate. They have stood their firm makauga gutire hindi allocation ya counties ya 400 billion igerego nginya ciringi. In the case tubatire ko tukiuga kuongerera ongerera development ile ciothe ikorwo happen counties muno rohoro wa healthcare kutaka Madera kwe kundu nginya gutari uhoro wa nginya medical centers woka nginya ukutara Laikipia county we can see any development area major urona counties ine it is through these monies that came to the counties. So a humble request to the National Assembly, a humble request to any player in this country, be a share counties lekaitige kuhutio ginya ona shirigi ona emwe. Another thing, it should also be predictable. Last financial year tuwe na 385 billion. Tukikesho kati ya 380. In any case, we should be talking of 415 billion. Nigetha counties ihote gukorwo ikioperate ure kwagereire. Maundu mangita ma ningi ma gukorwo madire ya checkers on the monthly basis on national iroka ika affect counties todo tugakona adire cia salaries tugakona adire cia ginya gukorwo medical supplies ile tufatire gukorwo tukikorwo nacio nigetha tuhote gukorwo tukirora andu a thibitari. Ni kiria nguga Senate, thank you so much. Rutani wera wanyu na ithu the Council of Governors to will start firm ati biri fatiri gukorwo igioka counties ikorwo igitukinyira nigetha tuhote gukorwo tugiteithia Wanjiku na andu aitu. Thank you muno bona Deputy Governor, Your Excellency, tukinya hau ni undu wa mahinda na togu wakigwa ni ati ngucanio no ni fatire gukorwo igituithanio na ihenya niguo thirikari cia county ikorwo ikihota gucokereria mawira macio. Ngetwo Githuo wa Irimu kimucokeria Mwaroyo studio. Thegio Githuo wa Irimu ni guturehera uge wa munini wa governor wa kuu Laikipia Ruben Kamuri na mwirariri hinde-ini tukwamba kuhumuka o hanini tunotwacokereria ikuane okorwo akiaranĩria na MCA aria ena magitutaririe hihi kwao motungata ni mahutĩtio nĩ ũndũ wa gĩthagathaũ gĩkĩ gĩkoretwo kĩgiĩ mbeca. Twambe tuhumuke ni turacokereria. Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Wow, 5 acres. Good. You deserve it. Thank you, Dad. Your wedding is coming up very soon. Kama Kang'ethe alipoa for his wedding, alipoa ng'ombe na mbuzi. Aweke wapi? Kwa plot, this is a gift for you and my grandchildren. Ta imagine, weigire muthitho uria ciana ciaku na njiarwa ciao cigakenagira. Giki ni kiheo gigutura o mwaka na mwaka. Mugunda to mugunda tu, no nikio kiambiriria giotonga wa family yaku. Wigwatire o mothe mugunda wa eka imwe iguku Malindi. Mugunda uyu we ndagika nini tu kuma Malindi town na turendia na thogora wa ciringi 400 o eka. Tuhurire thimo o mothe. Highsop Properties, a culture of trust.
Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina Judith J. Propaganda no urore history ya beti atia ungiona behave wood no ucoke hihi thutha hanini we uria atiriri miaka mithiru ri ndaragia atia na niguo wone maundu maria marekika thaa ici ri mahana atia no we uhana kiumbe no ukorwo nduretikania na uhoro ucio no katiba no niguo ukire watho na niguo gicenjie ri no nginya tugicoke referendum ngwenda gukwira bwana Ikua andu acio waigua makiuga mbu ona kuria gwitu mathio ya nobu kundu guothe nobu na ndigwiciria andu acio othe no makorwo makiuga mbu hatari kindu kana gitumi kuria gwitu Murang'a reke njuge ni turagerageria na njere muikari wa kuria Kiru tundu tu tunini murona tugika ni kwihinyaniriria kunene muno tondu wona kundu guothe kurakiariririo gutiri kundu kwina mbeca na project iria turakorwo tugika ni kwihinyaniriria kunene muno na wira ucio urahotekeka niki kindu kia mbere ni twageririe muno tukigia na confidence na andu aria metagwo suppliers andu aria marutire wira Murang'a mwaka wa mbere na wa keri tukihe priority ati project iria cirekwo andu acio ni matuika akwika atia akurihwo ona tukiuga reke twambe turugamie manage mangi twambe turihe andu ariku andu acio na nikio rona tariu nguhe example bwana Ikua kuria ward yakwa for the first time ni tugukorwo tugikoroga barabara turima turia tutambatikaga wira ucio ni gukorwo githii na mbere no ndiraugire bwana Ikua legacy ria ndirenda gutiga ndigutigirira muikari wothe wa Kiru niona mai ma kunywa in fact ndiraugire mutumia wothe wa Kiru mugongo wake no wa gukua mwana kiondo kana irigo mutumia onekana akuite mutongi by 2026 ndiraugire atwaro gwa cifu irathi cia ECD by next year irathi 33 nicigokorwo cikite atia cithondeketwo no kuhana oro uguo ri ni ora imagine ni wira uri kungithie na mbere ko thirikari cia matura ni irona mbeca ni tundu tunini na turaruta tutari mbeca you can imagine maundu maria mangihanika ko thirikari ciake cia matura ni irona mbia wa keri riria thirikari nene ya kuriha suppliers na ngiugo horo wa thirikari nene ni riria mbeca ciaga kuma kure iguru ciathie matura-ini mathina mau mathia maikurukite na heane ngerekano riria wera mundu ake kirathi tariu irathi ici cirakwa cia grade 9 waga kuriha mundu ucio arana mafundi kou aranda mithanga araguraga kou na most likely mundu ucio indo icio ciothe onete na thire koguo circulation ya mbeca ugakora ni atinika na ona mundu ucio mbeca iria ngirarihirwo ithe ndagukihũthira oro kou ruga ikora bururi wothe no wagagaya na andu makagia mathina muno ngerekano ingĩngĩenda kuheana ni andu aria marahura biacara mathina maria mena huria biacara muthenya wa umuthi bwana Ikua mundu wothe biacara yake ireka wega ndiwe ni biacara iriku iyo no andu othe na ubu maraiga na gutire mundu urainukia kindu kina kuria kiri na ndireciria ta bururi no wega tucoke drawing board tumenye ni atia tuguthondeka bururi uyu tondu bururi uyu na twathukia ni witu gutire kundu tuguthie na ikinya ria mbere na blame ya mbere ingiuga ya betie na ithui ni ithui tuhetwo igiriki ni muingi na bururi uyu ngigathuka blame ya mbere igakorwo turi ithui twari gite-ini na nirio twathukirie bururi thank you muno Mheshimiwa Morris ni ndironire ugitugwo na ngeranwa ni ugwitwira ni yaki na he mundu njihiririe arorire mishara tha icio na ihana rithiti ya supermarket uri gikoragwo ikiandikitwo Mheshimiwa reke njuke kuriwe unjiri atiriri ngware riria wi kuria kwanyu wadi-ini yaku wacemania na mundu ugwitwo Simon Kinyanjui wa Kang'ere ni njui ni wa kuu kwanyu na arora igoti ni rironganio kuma wadi-ini yaku no motungata matiramukinyira na tiwi oregete na mbeca ino uraigua atia ngoro-ini yaku na murahota kuruta mawira maya atia nikwamba njuge otogo Mheshimiwa auga abunge aria mekuria thiini wa national government ni magurukire ni merigirwo na ni mariganirwo kiria kia matumire kuria uguo tondu
rĩrĩa megũthiĩ kũgucania na Senate ũhoro wa kũgaya mbeca citarĩ ciao no gũkuonania nĩ megũkorwo makĩũra njĩra nene mũno nino njũrie bunge ra twatumire kũrĩa national government marute wĩra wao marekereria arĩa angĩ marute wĩra wao mbeca cia county cinengerwo county nigetha county ihote kũruta wĩra that is in the second quarter ya mwaka wa thirikari na in the second quarter thirikari ndihotete kũruta mbeca iria ibatie gũkorwo kũruta gũcinengera county na thaici ũguo procurement systems citiambĩrĩirie kũruta wĩra nigetha contractor maheo wĩra marute makarĩhwo by mweri wa 6 next year koguo nĩ kuonania delays icio cikorwo cigĩthondekwo nĩ cosmetic nĩ thirikari ĩbangaga tondũ rĩngĩ yakahota gũkorwo rĩngĩ ndĩna mbia ithondeke delays icio ũguo nigetha makorwo rĩngĩ methetha mbia nigetha makahota gũbanga no rĩu mũbango ũgĩũka ũroka rĩrĩa mwaka ũrathira ta icio ũguo andũ contractors mabatie gũkorwo mahetwo wĩra na procurement system na ngĩaria ngino horo wa Nakuru County tha icio ũguo Nakuru County tais procurement ndĩraruta wĩra tondũ matihetwo kĩndũ gĩtagwo AIE matihetwo authority ya kũinka expenditure koguo matigĩkorwo makĩheana mawĩra tha icio ũguo makaheana mawĩra mweri wa 2 kuma next year maheana wĩra mweri wa 2 next year contractor nĩ akĩruta na mĩeri 3 na mwaka wa thirikari ũhinga mweri wa 6 Aido kuona contractor ucio karuta wira na ndakarĩhwo mbeca tũrĩ hau ngĩkũrenga hanini ũhoro wa nĩ wari ũhoro wa county ya Naikuru na no nyende gũka ho he handũ ndĩronire njui kana wari ho mũkĩarĩrĩria nigetha tũkĩmenya nĩ contractor akũheo wĩra kana nĩ atongoria marathi gwĩthambĩra tondũ akĩonio mũkiuga atongoria matigũthi gwĩthambĩra kũrĩa Mombasa na Wanjikũ ndararutĩrwo wĩra tugire priorities cigakorwo settle rights na nĩ ũru mũno atongoria kuya kanya gũthi gwĩthambĩra na mũingĩ ũra expect ũkorwo ũkĩruta wĩra na ndigũtindĩrĩra maũndũ macio ũguo tondũ makĩrĩ mũingĩ-inĩ nĩ moyera mathire gũswim na nĩ moyera makorwo makĩrũgama na Wanjikũ nigetha wĩra ũhote kũrutĩka thĩinĩ wa county no nĩ ngugaga counties nĩ cibatie kũnengerwo mbeca ciacio nigetha makorwo makĩoneka makĩheana services iria makorwo mabatie gũkorwo makĩheana ta icio ũngĩthiĩ mathibitarĩ ũgũkora gũtirĩ na ndawa wathiĩ matũũra-inĩ ũgakora barabara ti njega wathiĩ kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa county ũgakora matirĩhĩtwo mĩcara me demoralized matingĩhota kũroka wĩra gũthiĩ kũruta wĩra ũcio rĩu tũkoria thirikari nene tondũ wĩna obligation ya kũnengera andũ aya mbeca na tondũ president witũ nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ ara support devolution support ya devolution ndĩbatie gũkorwo ya kanua support ya devolution nĩ ĩbatie kuonekana physical tuone nĩ anengera na mbeca icio county cikorwo cikĩrũgama na andũ kamena andũ makanitha muno na bishop witũ kwanza Catholic to ni demo Catholic juge nĩ twakena muno nĩ ũguo mothe maria no na makiaragi ũguo nĩ tubatie kuona magikinya ikinya rĩngĩ rĩa gũcompel thirikari ya national na gũcompel thirikari ya counties nigetha cihote kũdeliver services kwĩ mũraia nĩ gũkorwo na responsibility na role ya MCA na role ya MCA kaingĩ ndĩkoragwo maũndũ ma development ĩkorwo ihoro wa oversight no tũtingĩthi ku oversight project citarekwo kuo nĩ county nengerwo mbeca mambĩrĩrie gwĩka projects nigetha ithuĩ tũkĩruta wĩra itwa representation na oversight tukorwo twĩna wĩra wa kũruta wĩra mũingĩ na nĩ ngatho mheshimiwa nĩ twakĩigua kanitha no tũragĩthi tũgĩcoka kanitha ciĩ tũrekĩũra tũgacoka tũkĩhoya o ũguo athikabu makiuga tũkĩhoere bũrũri no ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria nyambe thimũ ĩno ũrĩa ũngĩ wa Kate getha nake atwarithi mwaro na mbere Thengio muno ikua na tũgĩthiĩ na mbere no ndĩrona andũ no marathi na mbere gũtwandĩkĩra ta gũkũ mũtambo-inĩ wa YouTube ndĩrona Esther Wanjiru akiuga ngĩithĩria MCA wakwa nĩwe Morris Guno nĩ wakorwo kĩgeithio nĩ Esther Wanjiru nake Phyllis Mũrĩithi akauga atĩ geithia MCA wakwa Honorable Ngware na nĩ atũteithĩtie nĩ wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta na ndakanoge atĩ wĩna Ngai mambo iko sawa ona Jerry wa Kamiti no arauga atĩ barabara kana street lights cia Gatongora na barabara ya Depol ina thĩna muno no tũgũthi na mbere kũrora maũndũ marĩa ũrathi na mbere gũtwandĩkĩra mũtambo-inĩ witũ wa YouTube tũrĩ kũu tũrĩ YouTube live search tu Inoro TV no gũtona na oho no ũtwandĩkĩre Facebook na YouTube nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku no mbere ya tũthiĩte na mbere na ndereti itũ nĩ tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na Robert Maina na kegora gĩtwĩra uge wa ikarĩa mwena ũcio huana atĩa makĩria ciĩgiĩ
thino yo wa gucerithio kwa besha kuma kuri thirikari nene nginyagia thirikari cia county angikorwo na nyitana njira igwete Robert Mwaro ni waku Nĩ ngatho mwena wa studio na mĩaraho ĩno hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Naikuru nĩrĩa kwa ihinda ĩkoretwo na gĩthagathago kĩgiĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ noguo nĩ kuga ona biacara cia mbunge iria imwe ciacio nĩ kũhĩtũkio kwa bajeti na bajeti ĩrĩa ĩcokaga kũrorwo igũrũ nĩ aruti wĩra thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ĩgũkorwo ĩgĩthingitha no imwe kwa imwe reke tũkorwo tũkĩigua ndeto ĩno ĩgiĩ gũkorwo gũgĩcererithio bajeti ũndũ ũmwe na mbara gatagatĩ-inĩ ga ũtongoria wa mũtongoria wa arĩa aingĩ ĩgũkorwo ĩkĩhutia atĩa Wanjikũ wa Naikuru na makĩria ona mũruti wĩra ũrĩa ũtanyĩte kũrĩhwo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Amarĩtwo njĩtagwo Karanja na DMCA wa Naivasha East. Wa mbere nĩ gũkoretwo na thĩna na nĩ mũraigua Senate ira ona niretete Ndindi Nyoro nĩ ũndũ wa mbia cia county tondu county zina nĩ muona nginya Kwale no maranegena gutire na mbia county ndiri na mbia tondu mbia itia iraririco na tuletereire supplementary nigetha kumenyeke ni atiriri thirikari ri ni kigina kiigana ate gutumira counties tondu mbere-inĩ twaigĩte igũkorwo billion 400 na rĩu rĩ nĩ reducete ta Naikuru nĩ kũratuĩka no ĩte close to 1 billion ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ miradi ĩrĩa yothe ĩkĩrĩtwo Naikuru nĩ ĩgũkorwo ĩkĩagwĩka atĩa okorwo nĩ barabara nĩ kuonania itigũkorwo igĩthondekwo ndawa cia thibitarĩ na rĩu kwĩna maũndũ maingĩ ma aci na aca rĩu nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno tondu gũtigũkorwo na mbia rĩu ningĩ budget ĩyo yarĩkia gũka ĩrĩa budget ĩrĩa twathondekete yagĩrĩirwo nĩ twarithanio kũringana na ũrĩa mbia ciraimire national government na nĩkĩo supplementary ĩroka nĩgetha ĩgete ku streamline mbia iria tũrataraheo nĩ thirikari rĩ ĩhote kuga nĩ cigana ona tũratinirio nĩgetha maũndũ mau moke koguo rĩ maũndũ mau mangĩkorwo mena kasoro nĩ gũkorwo na na thĩna na mau nĩmo maũndũ marĩa mbunge ĩno yagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria maũndũ mau na ũgĩ ũcio rĩ nĩguo ũrendekana majority leader akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ nĩ kĩgĩna kĩigana atĩa gĩa thirikari gĩtagĩrĩirwo nĩ gũka koguo counties ina thĩna maita merĩ itirĩ na mbia cia thirikari na mbia iria irathondeka mabarabara nĩ maratunyirwo rĩu nĩkĩo tũrĩ na thĩna ũcio tuigue kuma kũrĩ mũjumbe wa wodi ya Girigiri tuigue thengia na tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ tũĩ kũrĩ ona aruti a wĩra marorete igũrũ mĩcara kuma gwĩ thirikari ya kaunti na megũkorwo marĩha kana mehatha ici ihinda rĩrĩ aruti a wĩra a Nakuru kaunti mena thĩna mũno tondu wa mbere mĩcara nĩ cerithagĩrio mũno ukona mũndũ nginya nĩ arathi mĩeri 3 atĩ ararĩhwo mĩcara mbeca icio nĩ ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa budget ya Naikuru na no ũkarigwo nĩkĩ gĩtũmaga andũ aya maigĩrwo mĩcara ũguo nĩ tũrenda ũndũ ũyũ ũkinye mũthia o mwisho wa mweri o ta ũrĩa nani o mweri njetagĩra mũcara na ngarĩhwo ngahota kũrĩha iria kũrĩa ndĩrakuaga ngahota kũrĩha gathirĩ ka nduka ngahota kũrĩha nyũmba ngahota kũrĩha thitima na maĩ andũ ao nao nĩ andũ na mena mabataro maya ũguo nĩ ngwenda kũria county mĩcara ya casuals ĩrĩhagwo o mweri nĩgetha andũ aya matũmehererie kĩgirĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo na hihi mheshimiwa bara ici ciathiĩ na mbere gatagatĩ ka mbunge kũgucanĩria no majority leader no ũgũikarĩra thĩna ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtuithĩka na ihenya thĩna ũyũ nĩ kwaga gũtuithĩka na ihenya kwagĩa na mũgucanio ũyũ ũrakorwo wĩ county assembly na nĩkĩo ndĩrahoya speaker aikarĩre gĩtĩ gĩake na wĩigĩrĩrĩki atige kwengemea mwena o wothe a communicate itua rĩa igoti nigetha maũndũ maya ma ngucanio cia Naikuru ukinye muthia tuhote kwarĩrĩria maendeleo to nĩ twetereire supplementary budget. Thank you. Nĩ ngatho acio nĩ ajumbe mbunge-inĩ ya Naikuru magĩthiĩ na mbere na gũtereta ciĩgiĩ kũcererithio kwa mĩcara ũndũ ũmwe na mbara thĩinĩ wa mbunge ĩgiĩ no gũkorwo arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ no nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo gũtigĩrĩra mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV nĩ amũkĩra ndeto ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru no macio ndĩrĩ na Mwaro nĩ waku mwena wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thegio Robert wa Maina nĩ gũtũrehera uge wa aikari a kaunti ya Naikuru ihinda-inĩ rĩrĩ naguo rĩu tũrore kaunti-inĩ ya Kiambu tũkorwo twĩthikĩrĩria naguo uge wa aikari kũu wĩgiĩ ndereti ĩno itũ ya ũmũthĩ ũhuana atĩa angĩkorwo nĩ ũranyitana njĩra ĩgwete Gĩkunga Charles twĩre uge wa aikari ũhuana atĩa
gukoretwo na ndogamano egie ugai wa kigina gia bururi kuri thirikari cia county undu uria ukoretwo rugametie tabarira nyingi muno matura-ini aruti wira county magakaya ni kwaga mishara na uguo a Kenya magakorwo makiuga ni kuritu o ate mawira ni mararega kurutika ni kuri na githirani kiu abunge makaga gukorwo makiguithania ni mbeca cigana ciagirwo ni gukorwo ikigairwo thirikari cia county na koguo thirikari cia county magavana makauga matire na mbeca undu ucio wina maumirira mariku itura-ini. Thengiũ mũno njĩtagwo Karanja wa Mũcai kuma itura rĩa Limuru kana na rĩtwa rĩngĩ njũĩkaine ta Shujaa. Ũhoro wa ndũgamano ĩno ya thirikari cia kaunti na thirikari nene irarehe mathina tondu development iria ciothe cibangĩtwo nĩ thirikari cia kaunti citingĩthi na mbere tondu gũtirĩ na mbeca marareherwo. Ũguo nĩ kuga contractors magakũrĩhwo gutire na circulation ya mbeca koguo nginya mbeca iria irathiũrũrũka thĩinĩ wa matũra gutire. Undu wa kerĩ kwĩna mbu nene mũno ya aruti wĩra wa county tondu thaici me mweri wa kana matari arihe mishara yao na to undu uria hingo ria gwakorwo andu aria mandĩkĩtwo wĩra matirarĩhwo mishara ona matuka na thoko gutingĩkorwo kwĩna mbeca. Undu ũyũ uroneka makĩria mũno torarehwo nĩ thirikari nene deliberately tondu hingo ria mbeca ciacererwo gũka thirikari-inĩ cia county nĩ kuga mũico wa mwaka wa kinya nĩ gũgatuĩka kwĩna mbeca ciĩtagwo unspent clear money iria atĩ mũtingĩneo mbeca iria mwagĩrĩirwo kũneo mwaka ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ ta kaũndũ thirikari nene ihithĩire gakuhotomia urutire wa wĩra wa thirikari cia county nigetha mwaka hihi ungi uguka makahota kumarengarengera budget na mahote kuongerera supplementary budget yao na njĩra ya ngukumio na ya kuhithwo mũno. Ritana rĩaku kũrĩ senate nĩ rĩrĩkũ nĩguo hihi mbeca ici cirekererio na ihenya na nĩguo mũingĩ wa matũra ũteithĩke? Ritana rĩakwa kũrĩ senate nĩ momie na makaze msimamo county cinegerwo mbeca iria ciagĩrĩire nayo thirikari nene National Assembly mamenye atĩ mbeca iria cikinyagira mũingĩ na njĩra ya hakuhĩ mũno nĩ cia county marekererie mbeca iria county ciagĩrĩire kũnengerwo nĩgetha mũingĩ na andũ a Kenya mahote gũkinyĩrwo nĩ maendeleo na bũrũri witũ ũtagunĩra mbere. Nĩ thank you mũno. Nĩ atĩ ũcio nĩguo rĩendekithia rĩa gũkũ nĩ atĩ korwo senate no ikorwo ĩkĩhenda na ĩhĩkahĩke na ihenya gũkorwo makĩiguithania nĩguo thirikari cia matũra ikinyĩrwo nĩ mbeca iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩgaĩrwo nĩ thirikari na o hau naguo mũingĩ matũra-inĩ ũkorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ kĩng'otore kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩhwo either kĩmĩcara kana mathirĩ kana mwene kandarathi ũrĩa ũrutĩte wĩra thĩinĩ wa county. Na ũcio nĩguo uga waku kuma gũkũ county-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Werareni nĩ twacokereria tukorwo tukĩrĩkĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na tugacokia ngatho nĩ inyuothe mũgĩkorwo mũgĩtwandĩkĩra kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube o hamwe na kũrĩa Facebook. Alice Wambui ndĩrakuona ũraiga tusalimia Morris sana na oho kũrĩa Facebook ndona Eunice Wanjiru akiuga magoti nĩ marathi na mbere kuongererwo o mũthenya. Nĩkĩ kĩratũma mbeca cia county ikorwo ikĩnyihio na mbeca icio cianyihio iratwarwo kũ? Oho ndona Duke wa Molo akĩaria harĩa akiuga atĩ ona kũrĩ na thĩna ũyũ wa limited finances nĩ marona MCA Gware akĩruta wĩra kana small tangible project koguo wĩra no ũrathi na mbere kuma kauga we are lucky. Ũngĩ nake Joseph Kamango ya Makundi arauga tũrĩ aharu andũ nĩ aharu kũrĩa matũra-inĩ. Nake Mase Kinyanjui wa Gĩkũyũ nake arauga atĩ mareciria ciana citũ irathiĩ na mbere atia na nĩguo tũhinyĩrĩrĩkire. Koguo andũ no mũrathi na mbere kwandĩka na kũruta mawoni manyu tukamũcokeria ngatho no tũgĩthi na mbere na ndereti no tũtarĩrie tũgĩthi na mbere nĩkĩ thirikari yagĩrĩirwo gwĩka kana nĩkĩ thirikari cia county ciagĩrĩirwo gwĩka nĩguo kwĩgirĩta kana kwĩthema na thĩna ta ũyũ gũcokera going forward? Thank you mũno njoke njuge mwathani augaga tukamamenya na matunda mao na nĩma mũndũ gwĩtwo Ruto ndasupportire gatiba ĩno ya 2010 nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wa records Mũkenya wothe nĩ oĩ. Na ti rita rĩa mbere ũrĩa ngugĩte thirikari ĩno yake kwaga kũrekereria mbeca county-inĩ mahinda-inĩ marĩa magĩrĩru. Nĩ akũririkana tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ gwĩciria nĩ February
Council of Governors marutire report makiuga mieri 3 matiokoretwo mona mbeca cia finance year that 2024-2025 financial year na ningĩ rĩu mwaka ũyũ kuma October gucia ni September thirikari cia county itiri iramukira mbeca cia kuruta wĩra koguo thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ thirikari cia county mieri 6 mbeca ciao nĩ njerithirie nĩ thirikari ĩno ya Ruto. In other words rĩ thirikari cia matũra rĩ cigukorwo na mieri 6 peke yake ya kurutira andũ wĩra thĩinĩ wa mwaka mũgima nĩ ũndũ wa itua rĩa thirikari nene. Koguo kwina deliberate attempt kuma thirikari nene itongoretio ni President Ruto ya kuhotomia motungata na mirutire ya wira thĩinĩ wa thirikari cia county. Ede Senate nĩ hetwo hinya wa gukorwo igitetera bunge cito cia county gutigirira ati county thirikari cia county itirahinyĩrĩrio nĩ thirikari nene. Noguo nĩguo mareka mahinda-inĩ maya makurũgamana na bunge ya gĩbũrũri kurigĩrĩria bunge ya gĩbũrũri gukorwo reduce mbeca iria iarokĩteirwo thĩinĩ wa thirikari cia thirikari cia matũra. Koguo bunge ya Senate noyo ĩngĩhota gukorwo igitindika thirikari nene kurekereria mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa yagĩrĩirwo na nĩ moke na mĩtaratara kana na amendments bill handũ wa gũka na maũndũ ma kwĩongerera mĩaka thĩinĩ wa thirikari nĩ moke na amendments bill ya kũmahe hinya makĩria gutigĩrĩra atĩ ũguo thaa ici maraingĩrĩrwo uruti-inĩ wa wĩra thĩinĩ wa thirikari cia matũra nĩ thirikari nene nĩ moke na amendments bill thĩinĩ wa bunge ya Senate ĩkũmahe hinya makĩria ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ maratindĩka thirikari nene kurekereria kĩgĩna thĩinĩ wa thirikari cia county ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩru. Njoke njuge atĩ nao magavana kũrĩa matũra-inĩ nĩ mahũthĩre mbeca wega iria maneo nĩ marutithie wĩra wega tondũ ta rĩu ũguo ũngĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ kwĩna mathĩna maingĩ. Ta rĩu ndĩronire kũrĩa gwitũ Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Keka akĩlaunch thibitarĩ ĩngĩ njerũ kũndũ ũgwĩtwo Salga level 4. No warora thibitarĩ iria ciothe ciakirwo ta rĩu Njoro kwĩna thibitarĩ level 4 yakirwo nĩ Rikinyanju no ndawa etigĩtie na few equipment itũraga ĩkomete hau gũtirĩ ũndũ ĩrutaga na rĩu nĩ athiĩ kũlaunch ĩngĩ njerũ ĩno ĩtemeire gũrĩka rĩ ndararĩkia no nĩ athiĩ nĩ ambĩrĩrie ĩngĩ njerũ ĩyo ĩkarĩka rĩ agĩkorwo ĩno ĩrarĩka ndĩrĩ rambĩrĩria korwo nĩ thoko wathiĩ thoko nyingĩ ciakirwo nĩ magavana thikũ ici no mbũri ikomaga kuo. Ta rĩu kũndũ gũgwĩtwo Elbagon ndĩronire nako nĩ marereirwo thoko no Njoro hena thoko njake no nĩ mbũri iraraga kuo. Koguo akora mbeca iria irathiĩ county rĩ magavana onao mena ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra mbeca cia mũingĩ nĩ irahũthĩka wega nĩgetha ici ironekana irathiĩ kũrĩa andũ rĩ igakorwo igĩkinyĩrithia motungata kũrĩ Wanjikũ. Exactly. Thengiũ mũno John Kamau. Rĩu no nyende ũtũhe uge waku nĩndĩrona mathaa nĩ mathiĩte mũno. Uge waku wa mũico. Uge waku wa mũico nĩ gwenderea gũthinĩkĩria thirikari nĩ ĩtĩe katiba na no rĩkorwo ũguo mararutire Gachagua na mĩtũki niguo maratengera makirekereria mbeca kuri mũingĩ wĩra ũkĩrutĩke tondu agĩkorwo ngathĩti cirauma gwa ũtukũ rĩ nĩ marekererie mbeca ũtukũ nĩgetha Wanjikũ arutĩrwo wĩra ti gũtengeraga rĩrĩa maũndũ me convenient kuri yo gũtengeria maũndũ no gwakinya nĩ ũhoro wa Wanjikũ rĩ no kwĩgucia na kwĩana itũmi itarĩ na mũthia. Kĩa mũico njoke njuge ũhoro wa nĩ kũratuĩka atĩ ng'ombe nĩ igũthecwo cindano ici anga ng'ombe nĩ iraruta methane rĩu nĩ igũthecwo cindano anga ndũ tukauga atĩrĩrĩ Akenya aingĩ matirĩ comfortable na ndeto ya gũtheca ng'ombe cindano nĩ akenu na nyama ĩrĩa mararĩa matirenda kũrĩa nyama njĩkĩre ndawa na koguo thirikari nĩ igitĩre Mũkenya na to mũndũ arenda gwĩka experiment biological thĩinĩ wa mabũrũri agatengera Kenya gwĩka experiment ciake na Kenya nĩ tũkũragwo o twĩroreire. Thengiũ mũno. Mwĩroreri ũcio nĩ John Kamau nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ kuma kũrĩa kĩama-inĩ kĩa na Kenya. Tũcokeria ngatho nĩ gwĩkinyia gũkũ studio-inĩ tũkĩarĩrĩria ndereti ĩno. Na ihinda rĩrĩ mwĩroreri ndenda gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na ikua nake atũrehere uge wa mũthia wa MCA kana ageni arĩa tuma nao gũkũ studio-inĩ. Nĩ ngatho Kate nĩ ndaigua mũgĩtwarithia wega ndakĩigua John Kamau wa ng'ombe cio itigũthecwo cindano nĩ ũndũ wa ndeto tũgũthiĩ tũkĩroraga na mwĩroreri tũgagĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ tondũ na ithuĩ na Kate aya ũguo macagũrĩtwo nĩ mũingĩ kũmawakilisha na ithuĩ mũtũcagũrĩte kũmwĩraga maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Mũthuri ũgwĩtwo Njoroge wa Trocadero kuma Eldoret arauga atĩrĩrĩ waheshimiwa hũthĩre rĩu mũrĩ inyuerĩ millions iria county cirogotaga ta revenue citihũthĩkaga na
cihuthikaga naki tondu tutirerwo uhoro wacio. Does it mean county depends 100% on national government? Mugicokia kiuria kiu ri neke utuhe uge waku wa mwisho. Jokerie muikari ucio wa Eldoret ndimwire atiriri, mbeca iria ciothe irogotagwo ni thirikari cia matura ciambaga guthii Nairobi kundu gwitagwo treasury niguo mucoke mucietie cicoke matura-ini. Na tariu Murang'a ni turarogotete bilioni 1 na milioni 116. Mbeca icio ciothe turambire kunengera thirikari nene iria cokaga gatucokeria matura-ini. Na nowe rimwe no unengere thirikari mbeca tondu ibatie gutukanira na iria ingi ukore ya kunengera iria ciari ciaku ndina kunengi. Number 2, mishahara ya county government tariu Murang'a o mweri recurrent expenditure ni milioni 400. Ni kuga mbeca icio turogotaga mwaka mugima no irihire mishahara mweri 2.5. Mbeca icio cikiatia cithire. Uge wakwa wa mwisho ngwenda kwariria muikari wa kuria gwitu Kiru Mathioya. Wa mbere ikua mbembe ni meru, ni ndaheire arimi 3,000 mbembe certified cia kuhanda na fertilizer o murimi kilo 16. Ndina mwihoko ati mbembe icio ni gukorwo igituteithia na tunine ng'aragu thiini wa Murang'a. Wa keri twina nyumba ihite na ndeciria nyondo wa mbura na thitima mwena wa Kiambuthia na mwena wa Kagumo-ini. Ingenda kumera pole na uteithio ule munini tungiona tugukorwo tukimahe. Na wa mwisho ni wega njuge andu aria twereire ni tugukorwo tukimarutira wira. Twina cukuru wa Mananga, Gitito, Mirisho, wa Mikurwe, Kihari, Nguru-ini, Muthangari, Kiawa Njombe, Kagongo B. Cukuru icio ciothe ni gukorwo ikiambiriria wira anytime. Na ikaria Mananga he bara yanyu twamwirire tukuhinga. Twina mwihoko ati wira ucio ni gukorwo kirutika na ihenya muno na kundu gwitagwo Gaciriro handu hetagwo Kandara, wira wanyu ni gukorwo ugithii na mbere. Pore ciakwa cia mwisho ni kuri aikaria Mathare. Reke ngwire mwana ikua gutiri kindu kiruo ta umite wira ugakora haria utindaga kana haria uraraga hatire nyumba. Ni turonire andu a Mathare magitharirio nyumba ni thirikari na ni gwituika ati ni ruwi rurenda kwaramio. Na itonire igoti rikirugamia umomori wa nyumba icio na iturona tondu meritwo mita 30 turona kuri andu marathie nginya mita 50. Ni ndirona hena kihoto kia mundu na ni wega atongoria aria twinao Nairobi for the first time nyitanani na mwariririe muikari wa Nairobi. Gutiramakania kana ni Mugikuyu kana ni Mujaruo, no kihoto kia mundu reke kimenyererwo. Asante sana. Ngakena ucio etagwo Mheshimiwa Morris Guno nake akiumite kuria Kiru ward mwena wa county ya Murang'a. Ndinaigua kwahota kwena mathina maingi ndikagetwo gugithamira kuo. Getuthie kwi Mheshimiwa nake Joseph Ngware nake utuhe uge waku wa muthia. Thengiũ muno nĩ kanya kau wahe. Njuge Kenya kana atongoria me thĩinĩ wa Kenya mena responsibility ya gu safeguard interest cia mũraiya wa Kenya. Na ngiuga ũguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ marakorwo makĩruta wĩra mafactory-inĩ na president kana utongoria wa Kenya nĩ mamenye kũrĩ andũ makorwo maigĩte mwĩhoko wa mũtũrĩre wa wothe kũruta mawĩra macio makorwo makĩruta thĩinĩ wa mafactories macio. Koguo bei ya maguta nĩ icokio thĩ, bei ya thitima icoke thĩ nigetha andu arĩa mena industries mahote gu sustain industries cio nigetha andu makorwo makiendelea kuruta wĩra kũu ũguo. Njuge ngĩũka gũkũ ũguo he andũ mandomire ndĩmarĩrĩrie na andũ aya nĩ arĩa marutaga wĩra wa gũtwarithia marori kuma Kenya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo South Sudan. Na andũ acio nĩ mageragĩra mathĩna maingĩ mũno na especially rĩrĩa makora makorwo makiuna watho kũrĩa thĩinĩ wa Sudan. Marĩa njĩra njuge tondũ Visa National TV njuge kwĩna a lot of discrimination kũrĩa thĩinĩ wa Sudan. Na Kenyans arĩa maratwarithia marori kũu nĩ maratuĩka subjected maisha maritũ mũno kũrĩa ũguo. Na njũrie president witũ nĩ agitire matereba macio maumaga Kenya magathiĩ mwena wa Sudan. Na njuge hau kwĩna uhoro wa arĩmi na arĩmi a Tanzania, a Uganda
nĩ makorwo maprotectĩtwo mũno nĩ thirikari ciao. Gũkũ gwitũ miji citũ ciakũra kana waru citũ ciakũra, ũthiĩ wakora Uganda kana Tanzania nĩ mahingũrĩra ciao, na kũhingũrĩra ciao ciũke thĩinĩ wa Kenya nĩ kuga mũrĩmi aratanyĩte waru akĩendia ngiri ta 4 ũguo ikonia ekwendia 2,000, ũgakora mũrĩmi nĩ omĩra. Na tondũ kũrĩa gwitũ aingĩ aitũ na niĩ ndĩ mũrĩmi twakorwo nĩ tũromĩra mũno nĩ tondũ wa maũndũ president angĩhota gũtũ protect. Kũu nĩ tũroria president witũ amenye mũrĩmi nĩ aragerera thĩna-inĩ mũingĩ mũno wa competition ya Kenyans na arĩa marakorwo makĩrĩma mabũrũri macio mangĩ. Njuge Kenya nĩ itũ na nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna wendo wa bũrũri, na wendo wa bũrũri nĩ kuga mũndũ wothe ũhetwo responsibility nĩ Ngai nĩ arute wĩra ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩruta. Na njuge Kenya kana Kenya ĩno itũ, andũ othe makorwo marĩ a Kenya matige kuoneka ta maratuĩka discriminated. Na ngiuga ũguo ndĩrauga Mũgĩkũyũ harĩ Arũma nĩ twendaneni, mbara ici cionekana cikĩoneka ta ciĩ nyingĩ nĩ tondũ wa interest personal. Mũndũ nĩ abatiĩ kũmenya interest ya mbere wĩta mũtongoria ũbatiĩ gũ safeguard nĩ interest ya kũrĩa umĩte na community ĩrĩa ũkorwo ũkĩrutĩra wĩra. Ta rĩu niĩ ndĩ wa community ya Moro, koguo interest yakwa ya mbere nĩ gũ safeguard interest cia andũ a Moro mbere. Koguo njuge nĩ ndakena mũno nĩ kanya kau mwahe na Ngai arathime Inoro na ndacokia ngatho nyingĩ mũno. Nĩ ngatho ũcio nake tagwo Mheshimiwa Joseph nake kana Joseph Ngware kuma kũrĩa Naikuru, nake nĩ twakĩigua uge wake. Ndĩrona Mheshimiwa Morris akĩhoya second ĩmwe. Reke ngũhe ĩmwe tu mũira Elija, he kĩndũ arauga kwa Overrun, ndũgetĩkĩre Overrun second ĩmwe. Elija nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, mũikari wa kũrĩa gwakwa Kĩru, January nĩ ndamwĩrire ciana cia day school tondũ nĩcio ciethe mũno. Nĩ ndaugĩte ciana iria ciothe njũgĩ cia day school thĩinĩ wa Kĩru ward yothe nĩ tũkũhota gũcirĩhĩra school fees ya mwaka mũgima. Na kĩranĩro kĩu nderanĩire tondũ ndamereire o mweri wa 2 tũkĩmahe bursary, nĩ tũkorwo tũkĩ-implement kuma form 1 nginya form 4 all the top 10 gũtirĩ bithi makũrĩha. Na tondũ tũtingĩtuĩka namba ĩmwe nginya 10 ithuothe, aya angĩ nao tũgĩkinya mweri 28 December nĩ tũkũmahe form cia bursary makorwo makĩihũria na ciana citũ nĩ igũthoma na ituĩke kĩrĩa Ngai augĩte nĩ igatuĩka. Ngerenwa ũratugĩtwo na yake? Nĩ ndĩraheirwo ngerenwa na twĩragwo nĩ wega kwĩnyihia, na rĩrĩa rĩngĩ ũrĩnjĩta nĩ ndĩkuga ngerenwa ĩyo. Ndahetwo ngerenwa ya the most impactful MCA kana MCA ũrĩa ũrahutia ngoro cia andũ na njĩra nene thĩinĩ wa Kenya, na no ngoro itahutĩtie mũndũ wothe, no hau hanini ndĩracokeria Ngai ngatho na Ngai no agũthiĩ gũtũrathima tukirutira andũ wĩra. Mheshimiwa kinyia hau mwiroreri hau niho twakinyia nĩ waigua ona aheshimiwa aya marĩ ona maũndũ mau maingĩ no maratugwo na ndũmĩrĩri iria kĩtu twakorwo tũkĩandĩkĩrwo andũ marakiuga no marageria gũkĩruta wĩra ti kũmatetera tondũ nĩ ndũmĩrĩri twagĩthoma tũtigũkĩria hau nĩgetha tũtigũkĩria mathaa uge waku no igũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ũgĩe na wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci na ningĩ kwendithĩria mũthenya mwega no hamwe na kiumia gĩgĩthirĩra kĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, mohoro nĩ mo maracokereria kumana na haha.